Arĩmi 10,000 kuma rĩrĩa maratathi ma mĩnyore maninirwo gũkorwo magĩtũmĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore nĩ mathirĩte kuona Akenya aingĩ nĩ mathĩkĩire watho ũcio kũrĩa rũhonge rwa NEMA marutire mũkana mũndũ wothe ũkũnyitwo akĩmahũthĩra agakuohwo kana kũhũrwo fine ya mbeca itanyihĩire mirioni 2. Kuringana na Daniel Wanjuki, ũmwe wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa NEMA, nĩ ugĩte kũninwo kwa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikinya rĩmwe thirikari oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie matacũkirie rĩrĩa mwanya kuona nĩ rĩteithĩrĩirie na njĩra ĩmwe kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Ona ũngĩthiĩ na bara nĩ kuona maratathi marĩa makoragwo bara-inĩ, kuona mĩtĩ wana ta mena mahũa ma plastic, rĩu mĩtĩ yo ndĩrĩ na plastic, kumaanisha source ya maratathi macio nĩ yanyihanyihire. Ũndũ ũngĩ tuonete nĩ atĩ ithe njĩra-inĩ kũrĩa ng'ombe nyingĩ ciarĩaga maratathi gĩgĩthiĩ gũthĩnjwo na nyingĩ ciarwaraga nĩ ũndũ wa kwaga kũremwo nĩ kũrĩa nyeki nĩ inyihĩte, na nĩ tuonete ndĩrarikana twarĩ na hĩndĩ tuonete ng'ombe na kiro 44 cia maratathi menda ya ng'ombe, no rĩu ũngĩthiĩ ũrore average weight ya maratathi ĩrĩ thĩ wa kiro 5. Kumaanisha ng'ombe itirarĩa maratathi mũno tondũ ciarĩaga matukũ macio mararĩ hau mbere. Ũndũ ũngĩ tuonete nĩ atĩ gullies kana drainage cia estate iria ciakorwo ikĩflood nĩ ũndũ wa maratathi gũtindĩkĩrĩrio nĩ maĩ magathiĩ makahinga kũrĩa maĩ mageragĩra nĩ irarĩ theru hĩndĩ ĩno kũraflood. Arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie mũthĩ wa ũmũthĩ, minista wa marĩa matũrigicĩirie Kĩrĩako Tobiko nĩ augire nĩ egũtigĩrĩra ũhũthĩri wa maratathi nĩ wahuka kaimana na njĩra ya kũnyitanĩra na thirikari, honge cia andũ kĩũmbe, mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na ikundi cia mũingĩ nĩguo mahote gũtheria kũnina gĩko gĩothe kĩrĩa gĩtarendeka na gũtũmĩka nĩ marĩa matũrigicĩirie mũno makĩria njũĩ-inĩ na iria-inĩ, na kũria andũ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ nĩ amu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Funding and managing and conserving mangroves, they are exporting and selling carbon credit. Wanauza sio hewa, hawauzi hewa, wanauza mali yao, hiyo ni mali yao. And I see a potential, Your Excellency, to uplift the livelihoods of communities, of the coastal people, while at the same time protecting our biodiversity. Wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire gũtema itemi harĩ gũtigĩrĩra maratathi ma mĩnyore oro ũndũ ũmwe na cuba cia plastic nĩ ciathira kaimana nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa mekwaragia marĩ kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa mathing'ĩrĩirie andũ metĩkĩre kũhanda mĩtĩ ĩta njĩra ĩmwe ya marĩa matũrigicĩirie. This year's team, Beat Plastic Pollution, calls us to focus our energies towards decreasing marine pollution and raising public awareness on the importance of serving and saving our oceans from pollution emanating from land-based activities. Greening the blue through concerted and sustained efforts to beat plastic pollution is an agenda of considerable global and local urgency. Maratathi ma mĩnyore maninwo gũtũmĩka gũkũ bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ mateithĩkĩte na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ kuona mweke ya mawĩra nĩ yaingĩhire nĩ amu amwe ao nĩ mahotete gũthondeka bagi cia kwendia ĩta njĩra ĩmwe ya kĩguni kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na ya nesi atĩ plastic nĩ igũthira, andũ nĩ manjire gwĩciria ũhoro wa products ingĩ, na nĩkĩo ũrona nĩ kũrĩ bags ciratumwo na material ya makonia na nĩ irendio, na andũ arĩa maratuma nĩ groups ya atimia kana youths, koguo hena industry ĩngĩrethondeka ya andũ a gũthondeka indo bags durable cingĩtũmĩka mĩaka mĩingĩ kana mũndũ ũgũtũmĩra maita maingĩ ũgacoka kũmĩte. Koguo tũtingiuga atĩ mawĩra nĩ morĩte tondũ still kũrĩ na plastic, okorwo nĩ mũndũ wa kũrogota plastic akendie, kũrĩ na plastic tũtarĩ tũranina. Plastic ta iria ciũkaga na irio cia packaging no twĩ nacio, na koguo mũndũ ũngiuga business yake nĩ ya plastic ndarĩ araninĩrwo plastic ya kũrecycle. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ plastic icio ciĩna opportunities ingĩ. Tarĩu plastic no ithondeke iria ciĩkuo in the environment, no ithondeke ikĩngĩ cia gwaka, no tũthondeke tiles cia gũthondeka parking areas. Koguo kũrĩ na business ingĩ irehe kũringana na andũ rĩu nĩ mararora plastic na njĩra ĩngĩ.
koguo ndingiuga ati mawira ni morire kwina opportunities ona njega theru mundu angiruta wira ucio na njira igirikite getugacirithie maria maturigiceirie ni amu ithue ene no ithu tugukorwo tukigunika ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni Wambui wa Icugu.